Nehoine mwega na ni mwihoko wakwa ati niwatidia o uria kwagireire mwiroreri wa Kameme TV uri na thayo na ukire ona kirigiriro na ni ihinda ria mohoro Matuura-ini niguo tuko tugikumenyithia uria bururi wa gitinda. Reke twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuura-ini. Ngwataniro ya Azimio kuga ndiraguoyohio ni mukana wa thirikari na mirurungano yao ni igathii na mbere ta uria ibangirwo kwambiriria muthi wa gatatu. Uhoro ucio wa gutinda makigwatia uhuru ni marute wira ni maneirwo wira na kuremwo kwao nikuo gutumaga matinde makiina uhuru. Atongoria Azimio kuma Mount Kenya kuria thirikari itige gukuruhania president wa tene Uhuru Kenyatta na mathina maria mamegomeire. Gavana wa bengi ya Central Bank kama uthuge kuga mathogora mairio ni meguikuruka mweri-ini wa kenda. Atemo tuli na riboti icio na njira njithiranu hamwe na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuli na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro Matuura-ini. Mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ya kũng'ethanĩra na thirikari nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre no ĩgathiĩ na mbere thikũ ithatũ kiumia gĩkĩ ta ũrĩa yanĩrĩirwo. Ũyũ nĩguo mũrũgamo wa atongoria ngwatanĩro ya Azimio arĩa moigĩte atĩ matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mwena wa thirikari ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno. Ndũgamano hiyo ya kĩũteti ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea gatagatĩ ga atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro ĩgiĩ mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Azimio kiumia gĩkĩ ya gũtindĩkĩrĩria thirikari yethe njĩra ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Ambunge ya Azimio arĩa mauma gĩikaro ũmũthĩ maugĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo ĩtĩrio ona thengia wa mwena wa thirikari gũthiĩ na mbere na kũruta mĩkana na kuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgatabanio nĩ Azimio. These protests will go on and no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. We take great exceptions to the continued threats to life of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Hakuna vitisho ambavyo kwamba atavitoa ili watu waweze kunyamaza na kuvumilia. Azimio yugĩte muoroto wayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yathikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ kĩgiĩ thogora wa irio na indo ingĩ cia kĩmũtũrĩre. People want food. People don't eat government, legitimate or illegitimate. We call on Kenyans to wake up to the reality that we are on our own and we have to fight for ourselves. Mũrũgamo ũyũ wa Azimio ũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa Kenya Kwanza gũtabania mũcemanio ũrĩa watongoririo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi na kũrĩa kũringana na atongoria a Azimio, Kenya Kwanza nĩ yarĩire mĩbango ya kũng'ethanĩra na rũrũngani ndeto ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ Azimio. He has now told his own members of parliament to mobilize people in their constituencies to come and harm protesters. We will not fight our fellow countrymen. If they come with violence and murder, Kenya Kwanza supporters will be among the victims. Ũteti ũyũ wa mĩrũrũngano wakĩrĩirio rĩrĩ nake mwonjoria ũmwe ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Martin Gĩtaũ athiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩathane atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamio na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ ceceni ya Kameme augĩte atĩ Azimio nĩ harĩirie kũng'ethanĩra na cira ũyũ igoti-inĩ. Maandamano haya si vita baina ya Ruto na Raila. The conflict that we are going to experience on Wednesday, Thursday, and Friday is a conflict between one William Samoei Ruto and the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu Azimio yugĩte no ĩrathiĩ na mbere na kũngania thaĩri cia Kenya kũregana na ũtongoria wa President Ruto na gũkinyĩria tarĩki 11 mweri ũyũ Azimio nĩ yanĩrĩire gũkorwo yũnganĩtie thaĩri milioni 1.2 ambunge aya makiuga atĩ rĩu Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari. They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website. We were in the bipartisan talks.
And when we realized that we were being taken for a ride, we said, stop any conversation about anything else. Let us talk about food for our people. Mirugamo ĩno mĩhiũ gatagati ka mĩena ĩno yerĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtiga mũkuru mũriku gatagati ka mĩahũ ĩno yerĩ, na Kenya metereire kuona nũ ũgũbucia mbere ya ũngĩ. Atongoria matiganĩte kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ mokireire thirikari ya Kenya Kwanza na kũmĩũria ĩtige kũrigitania mathĩna marĩa mamĩgũmĩire na president wa hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Makiuga Uhuru ndarĩ handũ arahutania na mathĩna ma thirikari. Ningĩ atongoria aya maugĩte makoretwo magĩikara na kwĩhoga kũnene magĩtigĩra kwagagio na kuonio nganga mbute nĩ thirikari ya President William Ruto. Rĩu makiuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũmagera ngero kuona nĩ mararĩrĩra kana nĩ marĩrĩria Mũkenya ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno ya Matuura-ini. Nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa meũmbĩte na kwĩyũnga ta gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Kameme na arĩa rĩu meyumĩrĩtie na kwaria na mwario ũmwe rĩu makĩmenereria gũkĩrĩrwo kwa president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Nĩ atongoria thirikari ya Kenya Kwanza makiaria marĩ wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Kenya gũkũ Nairobi. Atongoria matongoretio nĩ Martha Karũa, Jeremia Kioni, Mwangi wa Iria, Nderitu Mũrĩithi, Peter Munya gatagatĩ ga atongoria angĩ. Nĩ moretie atongoria thirikari-inĩ gwĩthemana na kuorota Uhuru. Rĩu makiuga thirikari ikoretwo ĩkĩhũthĩra ũndũ ũyũ nĩguo gwĩthemana na kũũrio ciũria cia kũhatĩrĩrĩka kwa Kenya. Kũrĩ na andũ aingĩ mena mbeca, ona ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ akĩng'otore gĩake gĩa kuga ũkĩrai tũthiĩ tũkanyue chai nĩ gũthũkire. Koguo ũhoro ũcio wa gũtinda makĩgwatia Uhuru nĩ marute wĩra nĩ maneirwo wĩra na kũremwo kwao nĩkuo gũtũmaga matinde makĩina Uhuru. You can try and blame Uhuru Kenyatta or blame Peter Munya or blame Wairia, but you claim to be in office and the purpose of that office is to fix this economy. Do it. Ningĩ atongoria nĩ mamenereirie President William Ruto makiuga itanya rĩake inene nĩ gũtiga ikaria gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ mahũgũkanĩra na kũrekia rwario rũmwe nĩguo kũregeria icoka ciao cia kĩũteti. Ithuothe twĩ rũrĩrĩ rũmwe na tũreĩta Kameme tondũ nĩ tũramenya rũrĩrĩ rũrĩa rũcoreirwo nĩ rũrũ rwa kĩrĩma. Koguo tũrera andũ aitũ wona MPs mayũga kũmwĩra matũhũre mumenye acio maroka tondu borithi na iria cigĩkũyũ ciria agĩkũyũ nĩ ireganĩte na mũndũ ũcio. Na gũtirĩ mũndũ ũthũire mũgĩkũyũ agakĩra William Ruto. Rumena rwake nĩ rũrathiĩ na mbere na gũtũhahũra na nĩ ũkũruona rũgerete act ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Finance Act. Kuna atongoria makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe mĩrũrũngano ĩrĩtetio nĩ mũng'ethanĩro rĩu rĩtanane rĩrutĩtwo kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene kũrũrũngana mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Rĩu mĩrũrũngano ĩkĩgwetwo ta njĩra ĩrĩa tu President Ruto angĩhota gũtaũra gwakinya nĩ marakara ma Kenya. No ngĩrĩha kĩrĩndĩ ta kĩrĩa kĩrĩga gũkorwo kamũkũnji kana irĩndĩ iria ikoragwo ithutha witũ. Nuona wena mbeca cigana ũngĩhota kũrĩha kĩrĩndĩ kĩa mũthemba ũcio. We are calling upon the residents of Mount Kenya not to be cowed, to come out in large numbers. Rĩu borithi iria njerũ cia kũhũra gĩkũyũ kĩrĩa kĩraria ta ithuĩ na andũ arĩa angĩ aingĩ marauga matiganĩire nĩ MPs aitũ. Tumĩre tuge ona ithuĩ twĩna maũndũ matarathiĩ wega tũhatĩrĩirio nĩmo na njĩra ĩrĩa tũkwenda kumĩra nĩ tũronire andũ maraumĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na mareka demonstrations ciao na njĩra ciao nĩguo tũtigatuĩke atĩ ithuĩ nĩ tũgũtigwo na thutha. Thirikari no yorotetwo ĩkĩgwetwo gũkorwo na matanya ma kũnyamaria Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩgĩthing'ĩrĩria atĩ mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩao gĩgatiba. Ũmũthĩ ũguo twĩ haha kũrĩ na andũ 200 marĩ kũrĩa Eldoret mũkawa mũna mabangĩtwo gũgoka kũrehe mbara gatagatĩ-inĩ ga arĩa makorwo makĩdemonstrate. We know that Ruto has the capacity and is quite capable of executing his threats against Mount Kenya leaders. That Ruto, rather to remind him that he is still an ICC inductee. He was discharged, not acquitted. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Bataru wa Mwangi rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire hamwe nacio nĩ riboti ĩno.
ngwatanĩro ya MCAs kũnina mũgomo wa MCAs ũrĩa ũrathiĩte na mbere ihinda rĩa ciumia igĩrĩ makiuga nĩ megũcoka wĩra meterere mendekithia ma Senate. Dhahabu Microfinance Bank riu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo uria subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro Matuura-ini. Reke tũthiĩ na mbere. Kwĩna ũhotekeku mathogora ma irio maya kũgwa ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Ũyũ nĩ uge wa governor wa Central Bank Kamau Thuge akiuga gũikũrũka kwa mathogora maya gũkumana na kũharũrũka gwa sekta ya ũrĩmi wona arĩmi mambĩrĩria kũgetha. Ihinda-inĩ rĩu Thuge nĩ arĩire mĩtaratara kana mũtaratara ũrĩa ũkũmũrĩka kwambatĩra kwa mathogora ma indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩa macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra na kũrehe ũnyihu wa irio cia kũigana. No rĩu kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ Kamau Thuge, kwĩna mwĩhoko Thuge akiuga thogora wa irio wahota gũikũrũka kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ. We have seen indications that food prices could be coming down. There are indications that the harvest and the food production will be quite good in the next 2 to 3 months. And therefore, we do expect the food inflation component of the CPI to decline substantially. The economy is expecting to rebound and expand by 5.5% in 2023 into the medium term. We seek to achieve this growth trajectory through broad-based private sector-led initiatives. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kwanĩrĩra ica ikuhĩ thogora wa mũtunyo gũikũrũka nginya gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka kwa ihinda rĩa mĩaka 10.
Hamwe na uguo thugeni ataririe mibango ya ministry ya kigina yaririria niguo kunyihia mathire kuma na nja wa bururi. Does reduce government borrowing from the domestic economy. Right now, as we see an expansion of credit to the private sector from the banking system, I think having that fiscal consolidation driven by mobilizing domestic resources is actually in the right direction. Ministry ya kigina yugite thirikari ni thorekete mitaratara ya urihi wa magoti uria mworoto wagwo ni gutiririra ahuri a biashara kumana na moritu ma kibesha. The National Treasury is spearheading the process of putting in place a robust national tax policy framework. The framework is expected to enhance administrative efficiency of the tax system. Thuge aritie uu hindi ya kigomano kia aigithia kiria gikuhariririo ni bengi ya Equity aigithia guku bururi-ini makihinyiririo kuigithia bururi-ini wa DR Congo. Problem of DLC, and most of the banks in DLC have no correspondent relationships. So they can't do trade finance because they don't have correspondent relationships. So that is what we have brought in. Ngiribotera Kameme TV zitago irimu wa Kimani. Ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a wadi nĩ marũgamĩtie mũgomo wao wa mĩeri 3 kũng'athĩria cikaro cia bunge magĩteta nĩ mĩcara ya igoto ĩrĩa mamũkagĩra nĩguo kũhe kanya bunge ya Senate ĩthuthurie mateta mao kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya AMCA. MCAs nĩ maiguithanĩirie gũcokereria cikaro bunge-inĩ cia kaunti itiganĩte metereire mendekithia kuma kũrĩ bunge ya Senate. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Mũmbi wa Chege. 18 nĩ cikoretwo irũgamĩtie cikaro bunge-inĩ kuma mweri wa gatano thutha wa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara SRC kwaga kũhingia ihoya rĩao rĩa kũmongerera mĩcara hamwe na marĩhi ma njoherera. Na rĩu arĩ hakuhĩ ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa bunge ya Senate yaigĩrĩire ndeto ĩno, kamĩtĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya ĩkĩonekana kũnyita mbaru wendi wa MCAs. MCAs nĩ metĩkĩrĩte gũcokia cikaro bunge-inĩ irĩ na mwĩhoko kĩhonia nĩ gĩkuonekana thutha wa Senate gũtabania ũthuthuria. And we deserve to get what we are requesting for, but at the same time we realize of the hard economic times that the country is living in at the moment, and we must also live to the reality that we must work for Wanjiko. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. If at all there is no progress, definitely we go back to our strike. Kwa hivyo Tuesday all assemblies zitakutana tena ili ziweze kuendelea mambo ya budget, mambo ya planning na mambo ya oversight. Ihoya rĩa MCAs ni kamĩtĩ ya SRC thũrime mĩcara yao kuma ciringi 86,000 iria mamũkagĩra kwa ihinda rĩrĩ na icokio nginya ciringi 165 mbeca iria ciatinirio ni kamĩtĩ ĩno. Yule mtu alikata mshahara tu ni MCA. Hao wengine kwa sababu bunge ndio ina appropriate mshahara yao, ndio inawekea marupurupu. Bunge vitu vyo vyote viko sawa. Wakati tumetembea tumeona ya kwamba wabunge wako sawa. Yule mtu ambaye amenyanyazwa na kudhulumiwa ni huyu mtetezi wa wanyonge ambaye ni MCA. Gukiri uguo mwandiki munene ngwatanĩro-inĩ ya arũgamĩrĩri a wadi Stanley Karanja nĩ orotete ngwatanĩro ya speaker a bunge cia county nĩ kũhĩngĩca kamĩtĩ ya SRC igũrũ wĩgiĩ mĩcara yao na kĩgĩna kĩrĩa MCAs mendekithĩtie mathukĩrwo. Tukirudi assembly, CAF should be told ya kwamba hakuna hata dururu itaenda kwa CAF. Tumesema hivyo na sisi kama MCA ndio tuna appropriate. Therefore speakers kwa sababu walijitoa from 265 sasa wanalipwa 644. Kwa hivyo tumesema ya kwamba sisi hawezi kututumia kama gazi. Kwa hivyo tumesema ya kwamba CAF tunaiwa officially hii wiki tukirudi bunge. Oho MCAs ni matetete moritũ marĩa maumanĩte na ndũgamano ĩno ũndũ ũrĩa ũhutĩtie ũgai wa kĩgĩna kũrĩo. Demand zetu tumeziachia Senate ili isukume SRC waone ni kwa sababu gani na waone kwa nini hawajafanya hivyo. SRC ilipewa mwezi moja. Kwa hivyo we are not calling off the strike. Kile tumefanya ni kwamba tumepatia Senate mwezi moja ili iweze kuwa ili tuambie progress. Bunge ya Senate yahete kamĩtĩ ya SRC thikũ 21 gũkorwo yethete kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno no kĩhonia kĩngĩaga kuonekana mehĩtĩte kũng'athĩria cikaro cia bunge o rĩngĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.
Kamete ya kurehe uiguano ciama-inĩ cia kĩũteti PPLC nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kunanĩra njũng'wa na magĩe na mĩario ya kũnyitithania na kũrehe bũrũri hamwe nĩguo kũnina njatũkano iria ikoretwo ho cia kĩũteti. Kamete ĩno nĩ yũkĩrĩire amwe ya atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa makoretwo makĩra mũtongoria wa bũrũri ndagetĩkĩre ngeithi ciothe cia ũiguano na Raila Odinga, makiririkania atongoria ya atĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja meranĩire mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio o kiumia nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũigua mateta ma Kenya na makĩria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre hamwe na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kamĩtĩ ya kũrehe ũiguano ciama-inĩ cia kĩũteti PPLC nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũrehe ũrũmwe wa bũrũri. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ciama itiganĩte maugĩte mĩario nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, kũrĩa rĩu morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũgĩa na kanya na maunanĩre njũng'wa na itanya rĩa kũgacĩrithia thayũ wa bũrũri. Moke maikare thĩ marie nĩgetha bũrũri ũyũ rĩ tũtige kwĩrorera ũgĩthũka, because harĩa twerekeire ti handũ hega. Twarĩ ho 2007 and subsequent elections after that. Kamĩtĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire atongoria arĩa marigicĩirie Ruto na Raila kumana na mĩrũgamo yao na mĩario ĩrĩa makoretwo magĩikanĩria, makiuga yaya kũrikia bũrũri irĩma-inĩ rĩa ngũĩ. Oho nĩ mokĩrĩire atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩa makoretwo makĩarĩria kĩng'ang'a-inĩ na kũria mũtongoria wa bũrũri ndagetĩkĩre ngeithi ciothe na Raila Odinga. Nĩ tũrona mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie atongoria acio, ti mĩario mĩega, mĩario ya irumi. Nĩ tũrona angĩ makĩhint nginya ũhoro wa assassinations, which is very wrong. Selfishness will be the doom for this country. Tondũ oguo maraikara makiugaga atĩ there should not be any handshake, noguo bũrũri ũgũthiĩ ũgĩthũkaga. Mũngiuga His Excellency President Ruto ndakaranĩrie na Honorable Raila Odinga, ndakaranĩrie na makanitha, ndakaranĩrie na PPLC na andũ arĩa angĩ, we are not building a country. Na mũtirateithia president mũkiuga ũguo nĩ gũte mũrate bũrũri. Nĩ mendekithĩtie kũgĩa na ũiguano harĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkũ magĩtĩtĩrithia bata wa waragania harĩ ũtabania wa ithurano na oho kwarĩrwo mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩiguaga rũthutũkanĩtio thutha wa ithurano gũthira. System where the winner takes it all has failed us. Every vote counts and multi-party play a part in governance structure of our nation. It is high time we examined our electoral structures to cure the alienation and exclusion in the current arrangement. Kriegler Commission report ichukuliwe, ichunguzwe na implementiwe, itimizwe. Harĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩ mendekithĩtie thirikari ĩrore kerĩ ũrĩa kũgũithia magoti mamwe na mangĩ mateanĩrio ta kũgũithia thogora wa maguta nĩguo kũhotithia thogora wa indo kũgwa na gũthaitĩra a Kenya arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ĩgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie arĩa maranyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkorwo magĩtĩa watho, nao maabitha borithi arĩa maranyabara mĩrũrũngano ĩno onao kwaga kwagarara watho. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho mũno Wangui wa Mũirũrĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatũhingira mohoro matũra-inĩ mwĩroreri wa Kameme TV. No tũkĩrona kanya kangĩ ga gũkũnengereria riboti icio hamwe na ingĩ iria tũrathiĩ na mbere na gũthagathaga wona ciehanda thaa ithatũ hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro. No kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩkũhe kanya gaka nĩguo wamũkĩre tabarĩra ya nditimũrano kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrikarika thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ maya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ njũĩ Maina wa Kĩhumo nĩ eharĩirie wega
Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũcemanie ona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.